Thande cia kiumia tukwambĩrĩria o harĩa twagĩtigĩrĩra na tukwambĩrĩria na ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua mũthenya wa kiumia kĩhĩtũku nĩ akorirwo agĩtharĩkĩrwo kanitha-inĩ wa Wĩtima kũrĩa mwena wa Ũthaya na ningĩ agĩkorwo akĩũrĩra kũndũ kwarĩ mahuti-inĩ. Nĩ tũiguĩte ndereti ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere kiumia gĩkĩ gĩothe na kũrĩa atongoria a ũregani magĩkoretwo magĩkũmithia gĩko gĩkĩ kũrĩa maugĩte atĩ ona mathiĩte nginyagia cira-inĩ na kũrĩa marauga atĩ angĩkorwo munene wa borithi ndegũkorwo akĩoya makinya arĩa marauga atĩ marĩ maabitha a borithi nĩo matharĩkĩire Rigathi wa Gachagua atĩ makorwo makĩoerwo makinya ma kĩwatho gũgĩkinya mweri ũyũ ũngĩ. Nĩ megũkorwo magĩtia mũrũrũngano bũrũri ũrĩ wothe kona ciothe cia bũrũri wa Kenya tuma na riboti ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩa makiugĩte atĩ ndeto ĩno ti rita rĩa mbere na magagĩkũmithia President William Ruto makiuga atĩ nĩ athondekete gĩkundi kĩa maabitha a borithi na arĩa maragĩthiĩ kwagagia mĩcemanio yothe ĩragĩtabanio mũno makĩria nĩ Rigathi wa Gachagua ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Twambe tũthikĩrĩrie mĩario yao. To ask Mukomen for 40 minutes police attacked the church. Where were the local police officers from Uthaya police station? 100 meters away. Which is 200 meters away from where we were. How can an attack on a church take place with the live bullets and tear gas for 40 minutes? And then the CS Interior is saying he's going to investigate. There's nothing to investigate because this attack was organized by government, by the police. Na kuweka mbele yake Mheshimiwa Rais William Ruto. Ni lazima yeye mwenyewe ndiye ameidhinisha tukio kama hilo. Haliwezekani bila William Ruto kusema fanyeni hiyo kazi. Sema maisha ya Rigathi yakiadhirika, akiumizwa, even mental torture itself, we place it squarely before Inspector General Kanja and President William Ruto. Now you cannot abduct your former deputy president, Mr. President. If anything happens to Rigathi Gachagua, William Ruto, you will not have a country. Na tũrĩo ndeto-inĩ ĩyo tharĩkĩra ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩmenereria to ĩno tu ya mũthenya wa kiumia kũrĩa kanitha-inĩ wa Wĩtima no ningĩ tharĩkĩra ingĩ Rigathi wa Gachagua agĩkoretwo agĩtharĩkĩrwo nĩ ũkũririkana nginya kũrĩa mwena wa Mwĩki kwĩ maũndũ ningĩ merĩga kũhanĩka na gũgagĩtuĩka atĩ maabitha a borithi makoragwo makĩnyitanĩra na goons kana nyanake cia kũrĩhwo nĩgetha makorwo magĩtharĩkĩra ũtongoria wa mũng'ethanĩro. Atongoria kanitha nĩ mamenereirie ndeto ĩno na njĩra nene mũno makĩria makiuga atĩ ti ndeto ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩonekana thĩinĩ wa kanitha. Thuri nao a kĩama marauga ũguo gwathire Wĩtima gũtiagĩrĩire ona hanini nĩ gĩconoko mũno makĩria thĩinĩ wa gĩcigo gĩa kĩrĩma tũgĩka siasa icio cia gũtharĩkĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na ningĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩũrio ĩke ũthuthuria na kinya arĩa othe makuruhanire makorwo makĩrũgamio mbaũ-inĩ. Ke tũthikĩrĩrie mawoni ma atongoria matiganĩte. Kanisani kuna sheria kama mlangoni pale, wacha masaa ya ibada malizike, mtoe yule mhalifu. Amani katika ulimwengu wao watafanya vitendo ambavyo kwamba havistahiki katika ubinadamu. Tia gas de giuma thito itare na mundu saeneire micingatayo de giuma thito yoke karute wira guku utare mundu saeneire no twende kuona thirikari ikiruta wira akorwo ni kwenda kweheria gutuonia tio iraruta wira ucio wa kugiria Kristiano mahoe na thayo. Umeenda kuomba watu wakuja hapo waanze kutuba matia gasi ndani ya kanisa. Waje watu wakuwe na heshima na watu wengine. Freedom of association waje kuwe, freedom of speech waje kuwe. Kitendo kama kile tuliona jana kule Othaya without county security team ya Nyeri kujua ni nini ilikuwa inafanyika kwa sababu National Intelligence Service officers wako mpaka kwa sub county. Kukiwa na kiongozi wa upinzani kama Mheshimiwa Gachagua anaenda kwa mkutano mahali 2-3 days mbele ya hiyo
Tokima mwena ucio nake president wa bururi wa Kenya Dagitari William Ruto ne ugite ati kihiko kia UDA na ODM kirioho na no arathie na mbere na kwenda ndugu ino ithie na mbere na kumata kuria ningi president arauga ati UDA na ODM arenda manyitane mbere ya githurano kia mwaka twerekeire 2027 na marenda makorwo na girimiti mbere ya githurano giki kinene uria magagikorwo magietha bururi wa Kenya. Arauga arenda gukahotana na makiria ma kura milioni 2 hihi kana milioni 3 angiona guoko kwa kiama kia ODM kana hihi anyitwo baru ni kiama giki kia ODM. Arauga ninge korwo Kenya kwina wathani wa githuri bururi no ukure muno makiria. Nturaiguite president akiuga ati Kenya ni marenda gwathwo na githuri hanini nigetha bururi ukorwo ugikura. Tareke tuthikiririe. Yote anataka kuwa aspirant akuje saa hii tujenge chama pamoja, si ndio? Tujenge chama pamoja pia na wao wakuje wa contribute kwa hii chama. Ndio wakati next year tunaongea nani atapata tikiti gani kupitia kwa delegates na wale wengine na kupitia kwa wananchi, kila mtu awe Kuna viongozi hapa walikuja UDA last minute, 1 month mwisho, si ndio? Hawa contribute chochote, wamekuja wakabeba tikiti ya chama, wakahama wakabeba viti. That is why elections in our party to consolidate our party is important, and a coalition with ODM will now underwrite our transformation. Tugithie na mbere na thande cia kiumia giki mwena wa mung'ethaniro ni maundanire njung'wa na commission ya ithurano na mihaka guku bururi-ini IEBC na marauga marenda githurano gigakorwo gikia waragania twakinya mwaka wa 2027 uririkana ithurano nini iria ciiriga gukorwo cikihanika. Mwena wa mung'ethaniro ni uraugite ati ni gwakorirwo gugikungio wara na makiorota muno makiria commission ino ya IEBC. Riu marauga ati ni mekuhe commission ino ya IEBC mweke wa gukorwo makiruta wira uria mandikirwo na ningi marenda ithurano cigatabanio na njira ya oma na waragania. Marenda mitaratara yothe igokorwo igikirwo na ningi ikorwo ikirumirira watho mbere wa ithurano icio. Kiririkane kuri na ithurano nini citigarite kundu gutiganite na IEBC makiritwo ati mari thiini wa kigeranio na ithurano ici nicio cigutumika kumenya hihi kana mararuta uria wira uria kwagirire. Tuthikiririe. We did raise the issue that we were not happy with the process that gave birth to the commission. But now that they are in office, they are there to serve all of us as Kenyans. We are all as Kenyans interested in the well-being of this country. The next general election is very emotive, and they need to prepare adequately, and they need to gain the confidence of the people of Kenya that they will deliver a credible election. Because if the people of Kenya feel it will not be a credible election, temperatures could rise and we could have a challenge that we don't. Aya ngwihoka ndagutwarithia wega thiini wa thande cia kiumia giki na ota mutugo ne thimo ya kiumia giki kana Friday ya muthenya wa umuthi. Njamba imwe ndihingagiriria irioko o ne kuga na njira huthu. Njamba imwe ndingihota gukorwo ikikira maundu kana wega gukinyitana nigetha mugwike undu na mukinyanirie. Ndamenyithio no nginya thome message kana ndumiriri citiganite. Ngeithiria Food John Chege Kenya Njui ekuria gikambura ni ekwiragira sheni ya Inoro TV hwaine wa muthenya wa umuthi na ningi niguonete shiko kuma kuria mwena wa Thika Road ni akorwo kinyandikira ndumiriri nguhe githua koine wa Kamacharia onawe uma mtandao-ini ni wakiandika na wakiamara urauga ati kuria Murang'a andu mararia maembe tondu ukiri na ng'aragu. Njuguna kuma kuria Nyeri onaenda kuona Tito Waitito Muthe Ndirango wa Yvonne kuma kuria mwena wa Boimani. Ndumiriri ni nyingi muno makiria no gukorwo gikinyia hau ni ndiraigatwo ni kairetu ngwiraga gakanjaragiria ha matu-ini ni ka Gen Z. No riu tugugika atia weekend njega Ngai akwende tucemanie kiumia giki kingi ndigia na hwaini mwega. Njitagwo Gicimo Joseph tuma na Kenya Njui kana Kinyash. Kwaheri.